andu ari othe marona matiageire gukorwo nawe kana mareyona niega afata muno gugukira ni mathie magutige guikare na thayo tiga gutangwo ni maundu ma wana ati anga u darajariria anga u araugiria ati tiga nao thiaga na mbere na kwitikia na ke Ngai wa muoyo agakuhotanira haleluya mwaka uyu no nginya tutongenia mu besha ciheanagwo ni Ngai fedha na dhahabu ciothe ni ciake twakorwo tukigira ikereka ringi ikereka ria gukorwo tukiaririria maundu ma ugima wa mwiri na mundu umuthi twina ndagitari Evans Kamuri na egukunigetha gukorwo agitwira agituthondeka maundu megie ngothi maundu megie ugima witu wa mwiri maundu megie maundu maingi makoragwo mwiri-ini uyu witu na nigetha twiri atiri nigetha ngothi citu cithakareri we wina thina wa thundo we wina thina wa maundu maingi we wina thina wa ngothi gukorwo ikiumagara tugukorwo tugikatia no mbere ndaya twambe tunyite ndagitari Evans ugeni Dr. Evans karibu sana Thengi muno uhoro wa kwanyu tie na uru na gwito gutie na uru nyumire Kenyatta umire Kenyatta no Kenyatta thibitari wambire kuroka kuu niguo nyamba kuroka ni uthecete andu maigana ona ni meretie ni njikitie mbogo cigana karibu sana na ni ngatho ni undu wa guthie tene kurigita andu mudagitari akoragwo rimwe ahana Ngai niwe munene no ndagitari ni akoragwo haha thi tondu thutha wa murwaru kuhoya Ngai aroraga ndagitari iguru na ndagitari akoragwo aeroreirwo iguru save maisha ma mundu umuhonokie uri watuika overwhelmed uri wakora mundu wa diagnose mundu na murimu utangihona uiguaga atia gutiri kindu ikorwo gikiritu kwi ndagitari o wothe either ni ndagitari wa ngoro wa ngothi kana wa cancer ndagitari wothe hindi ciothe enda murwaru wake ahone kana murwaru onogo ni kiundu gitekuhona ri murwaru aikare quality maisha mega thutha ucio wa kumenya ena murimu fulani no gutiri kindu gituma ndagitari akorwo na ngoro nditu ta kumenya murwaru uyu wakwa ona ngimuhea dawa ici maundu make matirathii wega ana ndagitari nyingi reke ngikwirwo na waigua ni cinukana na ngoro yo editu muno na ana ingi ni mathia makagia mirimu ya kumathumbura depression na angi makagia mirimu ino ya ngoro gutengera tondu makuaga thina wa murwaru wao ginya micii-ini yao no ngitwiria ginya kuria ingi ungikora ningi ginya ni maithire kunyua gacohi na tundu tondu hindi ciothe ngoro ciao ikorwo ciike cienditu no rimwe riu ona ndagitari ni mathia ona ni maheagwo counseling kindu twita debriefing waikaikaranga taru nona kwagia mirimu kwagia accident wathie riri uraona matemangitwo ki kana ukagia andu aingi magakua hamwe ni undu wa kindu fulani ni nutithia ndagitari ucio tukamaikaria thi kana tugaikario thi tukaheo tukaririo nigetha ngoro ikare ikihuthaga koguo hindi ciothe ndagitari akorwo kuite murwaru mugongo-ini na ngoro-ini ciao na hindi o niguo wira wa ukorwo wi muritu kana wira uria ungi ningi ukorwo wi muritu ni murwaru akua murwaru ndagitari akorwo na thiri muritu muno na riu thiri uria ningi muritu zaidi ni wa gukorwo riu akwira andu aria ene mundu wa kuari ni ahuruka riu kahinda kau gakorwo nako gekaritu muno tondu no amenya riu aya othe meguka gukuririra na nduyo nawe wi mundu na marona tari we ore mirwo ndi wira rimwe marona tari we na ni wega andu makuage ndagitari uria ahuana niguo na ni nyana ningi kuga ndagitari ni andu no igua he Ngai no na ndagitari na mundu ndagitari ni mundu reke ngurie atiriri ndagitari what ni kahinda kariko what was your worst moment thini wa ndagitari waku worst moment na ni my worst moment na ni uka kaingi ni ngigeria kweretha mundu thina wake na we ni undu wo menyo munini mukahitania ni arerigita ni ona kaingi ona tikwirigita kaingi arakwira tariu tuge atiriri njuge o kaundu tauga ni meretie kiura ni ndiraigua kiura gikigamba ona njikarite thiri ndiraigua kiura gikigamba ni ona ngiwe ni kiura you see we nayo urageria kumwira aca nyamu icio uraigua ri ni ona timenyo ni mara magithie tondu kuri riera rikorwo mara-ine na kuu thiini ri akauga ni njui ni kiura we ndui you know
Rĩu rĩ tũmũthĩ rĩ tũkarĩrĩ ngwĩciria tũrĩikara thĩ twarĩrĩria ũhoro wa mathĩna ma mandagĩtarĩ. Rĩu rĩ ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa ngothi. Ngothi ĩni. Ngothi ĩkoragwo ĩthondeketwo nĩ ndũ. Ngothi rĩ wa mbere ngothi nĩyo kĩĩga kĩrĩa kĩnene mũno mwĩrĩ-inĩ. Ngothi yothe ndĩrĩ handũ ĩtarĩ, kuma kĩongo mwĩrĩ waku wothe hatirĩ handũ hatarĩ ngothi. Ngothi rĩ nĩyo washimani waku. Ngothi rĩ nĩyo ĩkũgiragĩrĩria nginya mĩrimũ. Tondũ ũngĩehera ngothi ĩngĩehera ũguo ona ndũgĩikara mũthenya ũmwe. No gũkua. Ngothi nĩyo ĩtũmaga indo ciĩga iria ciothe ciĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ citirĩ na thĩna. Ngothi nĩ ĩkoragwo tarĩ yo dirisha kana mũrango wa maũndũ marĩa megũka mwĩrĩ-inĩ waku. Wanyita? Tarĩu ũngĩkorwo wĩna mũrimũ tuge wa cukari no tũmenye kana wĩna guo kũringana na ũrĩa ngothi yaku ĩhuana. Ũngĩkorwo wĩna mĩrimũ ĩno ya immunity gũthiĩ thĩ twakũrora ũguo nĩ tũkũmenya ai ngothi ĩyo rĩ. Koguo ngothi rĩ nĩyo ĩugaga maũndũ marĩa tũrona na kũu thĩinĩ ũrĩa kũhuana. Ngothi ĩkoragwo ĩna kĩ? Ngothi ĩkoragwo nĩ layers. Rũa rũĩ tũwĩte rũa. Ngothi rĩ nĩ rũa. Rũa rũu rũkoragwo na layers. He layers iria ci igũrũ na ingĩ ci thĩinĩ na ingĩ iria cia maguta. Ĩkoragwo na rũa na layers cigana? Ngothi ĩkoragwo na layers 5. Layers 5. No rĩu layers iria ingĩ itirangĩkũra nĩ 3. He layers ĩno ĩ igũrũ, ĩno rĩu ĩno ĩrahĩa nĩ riũa. He layer ĩrĩa nayo ĩkuĩte nerves, ĩkuĩte mĩkiha ya thakame, arabu he layer ya maguta. Haya. Ona maguta maya onaga rĩrĩa twauga ũyũ nĩ mũrathime makoragwo manyitĩrĩirio ngothi. Maguta maya ma ndũng'ũ wa mbũrũ. Na ndagĩtarĩ Evans Kamũrĩ na aha nĩgetha gũkorwo agĩtwarĩrĩria maũndũ megiĩ ngothi no ũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ angĩkorwo wĩna thĩna o wothe wa ngothi nĩ ũgũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩyo magũrũ-inĩ ma screen yaku na nĩgetha ndagĩtarĩ akorwo agĩgũcokeria kĩũria gĩaku tũgĩthiaga na mbere. Ndagĩtarĩ atĩ wauga ngothi ĩ layers cigana? Ndauga layers 3 tukiuga on general terms. Twauga harĩa igũrũ ĩno rĩu ũrona ĩno njirũ njerũ ya ndune. Halafu harĩ ĩrĩa ĩ thĩ wayo ĩyo ĩkoragwo na nerves. Rĩu wagũthwo waigua ruo waimba ĩyo nĩyo ĩimbaga tondũ nĩyo ĩna mĩkiha ya thakame, mĩkiha ya nerves ya lymph indo ta icio. Halafu kũrĩ ĩrĩa rĩu ĩnyitĩrĩire ĩyo igũrũ ya maguta. Maguta rĩu ĩyo nĩyo ĩtũmaga mũndũ aimbe anyihe one hau. No ĩno ĩkoragwo mboco toguo na gakima kidogo. Nĩ maguta makoragwo menda rĩrĩa mũndũ ena nda nene rĩ. Nĩ maguta. Maguta. Rĩu kũu nĩ thĩinĩ. Rĩu maguta rĩu ningĩ maya monaga mũndũ akĩhuana ta tonga rĩ. Nĩ kĩrĩa nĩ maguta makorwo he maguta megũkorwo me kũu mara-inĩ na he maguta megũkorwo igũrũ wa nda. Wa nda ngothi-inĩ ya nda na thĩinĩ. Rĩu mau nĩmo megũtũma meke atĩa? Ũtonge. Okay. Tũthiĩ thĩinĩ wa ngothi ĩno itũ rĩu. Ĩno ngothi nĩ ũthiũ. Ngothi rĩ ndauga gũtirĩ handũ hatarĩ ngothi. Ngothi ĩ mũtwe, ngothi ĩrĩ ũthiũ, ngothi ĩrĩ gĩthũri, ngothi ĩrĩ mwĩrĩ na nginya sehemu za siri yote. Ndio gũtirĩ handũ hatarĩ ngothi. Handũ hothe hangĩkorwo ngothi ĩ hau. Nĩguo. Rĩu rĩ rĩrĩa mũndũ amenyagĩrĩra tũrerwo tũmenyerere ngothi andũ mamenyagĩrĩra ũthiũ. Ona rĩu hau niho harehagĩra thĩna. Andũ meciragia werũ menyerera ngothi rĩ atĩ no kaũthiũ na nĩkĩo nginya mũndũ arethamba ũthiũ na nĩkĩo mũndũ arehaka maguta ũthiũ na nginya sunscreen ya ũthiũ. Gũkũ kũngĩ rĩ kwanza arũme ũngĩra mambatie mũhuto ndũngĩmenya thogithi ĩthirĩire ha na kĩratũ kĩanjĩirie ha tondũ ciothe nĩ cia white. Managa thako ici irahũrwo mũrang'a. Mahunyũkĩte ona ndũngĩmenya kĩratũ gĩthirĩire ha na thogithi. So literally ngothi yagirwo kumenyererwo hindi ciothe. Na ngothi twauga kumenyerera ngothi ni kuga atia? Kumenyerera ngothi ri wa mbere ni guthambia. Kindu giothe kiagira ni guthambia. Na ningi ngothi nayo ndenda ningi guthambio muno. Gukonyorwo ikaikara gukakonyora. Ngothi yagirwo guthambio bare minimum rucini na hwaini. Kuripend ningi ni wira uri kuraruta. Tari uikarite haha ri ona hati bata uthambio thi uri nginya rĩrĩa ũrĩthi hwaini gukoma. Tondu nduri na rukungu nduri na ki. Ngothi wathambia ri ni wagirwo guthambia urathambia na ki. Kuri andu mendete kwĩmunya no uria njoya cia ngũkũ imunyagwo ni uria mundu atherũkirie mai hindi ciothe watherũkia mai ugithamba na mai mau mahiũ ni mathukagia ngothi. Ngothi ni kuraga na ihenya
haya tondu ni uramicina ni kura na ihenya ndiendaga gucinwo ningi ngothi ningi ndiendaga ningi mai mahehu ati yo ni ira kuhora horeria ni uria uhiuhire tondu uguo mimakia noguo ngothi iraikara ikimakaga ikirekagia ikimakaga riu ningi gukura na kuga exactly ukugia mikunja na ihenya muno koguo riu mai mari ungienda kuhuthira wagirwo kuhuthira mai rukuo mai mararu ti mahiu na ti mahehu ucio nundu wa mbere wa keri thamuni kuri andu mendaga maruaga no thiu magithamba kana ngothi irona mundu oire gakunia gaka kana kaganango go scrub urona mundu areka ati akiroraga gicicio-ini ka ngothi ni aramiona haha oguo ra scrub no guo ra frustrate ngothi yaku oguo urahuthira hard surfaces oguo urahuthira tukunia no guo ra frustrate oguo urahuthira hard soaps nduria mundu enda ati thamunu wa uiga hau ginya ni urona ugitoga ni uria we hostile koguo ona ukihuthira thamuni ukamake sure gijegeretwo black soap one icio ndienda guciita maritwo ndigathukiria andu biashara no ningire ukihuthira make sure taru uthiu hindi ciothe huthira mild soap ni kibandi acha kwanza kibandi ni kiuru muno kibandi nakio tondu njira andu matiguaga kibandi agiko ni kiraruta ndoro na gikoguo-ini ri gireka atia na kiria uthiu-ini hari kibandi gitiagirwo gukorwo gikihũthĩrwo uthiu-ini because that's a crude, we call it crude soap niki urona ni huthagirwo kuruta guo ni njega muno ya guthambia indo na guthambia guo because it's hard no ngothi apana riu mundu ekuoya thofuni hana whether so what we call mild soaps could depend ni ki urathambia ogo ni uthi hari indo twitaga mild soap not necessarily na mild tukuga ati ndiri na chemical ka ndiri na perfume acha mild soap no ngithiurie mild soap ndigutida ngiciuga ha tondu mundu ra ki advertise no mild soap ciekuo icio thiu na mwiri niguo ndirenda ujiria ndiri ndagitari mild soap ni kuga ati mild soap ni kuga atiriri ti harsh mundu aroraga kiririe kugura mild soap riu ungitwiria normally mathamuni mekuo na most of the common brands ciekuo which ono ngithiurie mundu wothe urendia duka-ini kana mundu urendia chemist umurie ndirenda soap thamuni wa mild na thamuni ni cia mithemba igire nacio kuri mithamuni ungihuthira ya andu aria me ngothi nyumu muno wanyita ya kuhunyuka na kuri mathamuni ma ungihuthira ma ngothi iria cikona maguta no anyita nigetha cigeka opposite wangorwo wi mundu wa magutari ugethamba na thamuni ino igutuma maguta manyihanyihe no ngorwo wi mundu wa kumagara muno na kuhunyuka ri ugethamba na thamuni uratuma warikia gwithamba ri ukagwa na toraruga one ukahwa na toremota haya riu wethamba tuge turiki horo wa mathamuni ri maguta no nginya ngothi ciothe hindi ciothe umikire maguta either wi mundu rume kana wi mundu wanja kana wi mwana no ema ya tuhatakagwo ndagitari tani riu ici hakitwo ici cia kwimotora hau ona ndikinyite no reke ngikwire kuri andu ndui riu nyingi ngothi ni tofauti kwi ngothi ya kawaida what we call normal skin na kwi ngothi twitaga dry skin na kwi ngothi itagwo oily skin ungikorwo wi mundu wa oily skin na njugaga ona ndugatithio ugithio guthimwo ungika uguo uthio wone guoko ni kwarura wi mundu wa oily skin simple ungiona ati ure yandika uguo ukona ritwa kamuri ni wari yandika haha ri umenye ngothi yaku ni nyumu riu ungikorwo wi hau gatagati-ini ukamenya ngothi yaku ni nomo riu ungikorwo riu wi mundu wa ngothi nyumu ngothi ya maguta ucoke utuike ni ukwimota nyamu ici ndigwitira riu muni anjagia kugia gwetagwo guthingwo one kumotwo no iguthinga ithui twini guku gwagwa kanyumba cia ndoro anyway ungituika ni ugukimotwo na wi mundu wa uthio wa oily ningi riu ningi no nginya umenye urathingwo na ki tondu kuri foundations kuri foundation thin no amenya kuri thick foundation na kuri thin riu ono kikagwo ugithingagwo ri wakorwo wi mundu wa oily skin no nginya wethe
foundation ira very light tari superficial noka to spot irahitha no ndira gwikira kiria wagore mundu wa dry skin yo ni njega ona ndiri thina ona ungitindo ukimota kwimota ti kuru na ngere kwira mundu kwimota ti kuru no ti andu othe magiro kwimota tondu kuri aria we motari matumaga ngothi yaku riu igithundo na ajie kuimba na hau niho ngukite tondu njui andu aingi muno mena ciuria muno cia thundo na ni njui ni tugukorwo tukimoira thimu wigue mathina maria menamo ngothi igiaga thundo niki uri thundo andu magia ngothi thundo ni undu wa iundu fulani wa mbere thundo iria andu aingi moiri ni icio ta cia adolescent wakinya miaka 18 ni undu wa tu hormones riria tuteru turakura riria tunyondo turaumira ni undu wa changes icio tuna no kaja kugia period niguo nyamu iria tumaga maundu mau mothe mahanike ri ni also ni affectaga glands iria cietagwo sebaceous gland ukaja kuruta maguta maingi nikio kugia adolescent kuri aria magia thundo ni undu wa periods nacio gatagati-ini riria uramenya wi hakuhi ku ovulate kana riria urorete kugia kahinda ka mweri na ningi ni undu wa hormones ningi igacenjia kuri andu magiaga again hormones ni shuka maita maingi wagia nda wagia maundu ta mau ni undu wa hormones icio ciegere ukagia thundo kuri magia thundo nacio ni undu wa kwimota kuri andu magia thundo ni undu wa no he maguta mangi maroyo guku maibango ndugukirwo ni undu wa gutuika tusire queen nigetha waumira ukahuana wi yeru urari wa green ugatuika yeru nigetha andu ngino werire andu mundu mweru ni muthaka angikorwo huana benjari riu no amenya na wi sire queen no amenya andu matigukuona bei ni acuka bei igaikuruka riu kuri maguta andu marehaka kombe jade boiretu ndangiri aya nituzo riu no igwa riu maguta mau mehaka ri ni makorana kindu gitagwo steroids na itagwo mukorogo in fact tauni ino ri itagwo mukorogo riu wehaka mukorogo ri iyo nayo ni tumaga thundo nacio ciuke muno cikaje riria urehaka ri ndikuona ta iroka no riria ukarugama hanini cikaje thundo ikajia kuma ta githuku haya kuri andu magia nao thundo ni undu wa mirimu fulani no ukorwo wina murimu theinie no ri ni undu wa murimu ucio theinie ri uria ngi manifest ngothi ni ukauma na thundo kuri andu magia thundo ni undu wa dawa kuri no he dawa ungikorwo ukinyua imwe ni cia pressure imwe ni cia TB no we murimu wa githuri kuri ungikorwo ukinyua dawa icio some form of antibiotic no geka atia no kagia thundo riu iria ngi nayo ingituma dawa icia kupanga uzazi kana shindano icio nacio ri ni itumaga andu magia thundo icio ciothe ni reasons cia kuria thundo turathi na mbere na kwaraniria na ndagitari Evans Kamuri na ni arathi na mbere na gututariria maundu megie thundo na ni njui wina ciuria nyingi muno itangihota gukorwo ngikuriria na ndagitari haha nigetha gucokeria ciuria icio tuhurira thimu kuhitukira na mbeo imaguru-ini ma TV yaku na nigetha ndagitari Kamuri agucokerie thaici ndagitari wagweta uhoro wa thundo icio cia aire mukorogo kuri airetu kuri hindi twari haha na no ndari ndagitari tawe ari mundu wa umenye wa uthaka na ni aremirwo ni gucokia ciuria icio mundu ehakite nyamu icio atigaga akagia thundo na ni mahurire thimu muno aingi muno tondu ni mehakire nyamu icio muno agirie gwika atia wa mbere na mundu othe urathikiriria wa mbere angikorwo ni urehaka mukorogo ucio tiga ndimeraga na githungu when we hakanya muicio ri you look good from far but you are far from good mundu angigukuhiriria oguo na kaingi marore ni ukuona mundu ni haraihu no agukuhiriria oguo ni ukuona ni matigitie he gathina na ningi ungihakwa rangi maguta mau ma kuruta rangi rangi ndiri hindi gikoe uniform tondu gwe kumwe rangi ite kuma tani ukamarora othe guku thungwa-ini cia ciara ona ti ku guku knuckles ciothe ikorwo cie njiru na guku ri guku gukeruha zaidi guku gatagati-ini gukeruha zaidi no riu kiria ikorwo githina na maguta mau ri wa mbere oguo rehaka ri ithia yeheretie ngothi uria ungithiga gikwa kana uria uthia urorete nyama-ini koguo ngothi yaku igatuika very thin ati riua ria thaikio riua ria thaithatu ukorwo kihia na aikara riua-ini ta nuthu ithaa ukona ni anjia gutuniha guku akanjia gutoha akiajagia kuruta ndirakwa akanjia gutuniha akihiaga akigua ataraikiririo acid
wake Wiguite kambia gutoga wa gatatu blood vessels ni uria ni undu wa steroids icio ri blood vessels ikajia gukura under the skin riu warora uguo ri urona mundu mikiha ya thakame guku handu ha wonage uthiu munyoroku ri urona mikiha igerete guku no anyita ni gothi kucekeha ni gothi ni yacekehire kabisa arafu gothi yo ireti urotinio hanini uguo kana uria ugiaga thundo ugakahihinya uguo wagia karonda ta kau gatihonaga kana gagatherema kana wagia infection iyo yothe ita ino andu magia herpes ya guku kana tuhoma tutu ukona ndirathira riu na waikaikaranga muno ri miaka ya thia ri tondu ni weheririe defense kugiriria ku kwa gothi yaku ri ni weheririe soldiers cio thiu kwoguo ri cancer cia gothi miaka wa mbere ni matige mundu wothe urathikiriria na ni uraruma mukorogo twita mukorogo ta uria wa kiria wa kuria kiro cai mwagiko ni urathikiriria utige tondu gutire kindu kiritu ta kuthira kugwithdraw na muthenya ura wacithdraw mundu aigua riu ningi ungarite tondu uthio urauga nyongerera riu ukajia gwithwa ukajia kuma rashes ukajia kuma thundo ukajia kuiba you know no nginya utige mwatigari heri gym tumekiraga tukajia kuma tukamekira maguta fulani tukamehe dawa cia kumeria ndu wa mwithwa ingi cia kumeria tondu thundo ciajagia kuma arafu tukamafuatirira ukahora arafu riu tukamahe sunscreen no nginya wikire sunscreen tondu no igua gothi ni yathirire meguka kuria Kenyatta Kenyatta mundu wothe wamenya ni urahuthira mukorogo no kaingi no nao moka marakarire ndagitari na no ndagitari ndari ho na ti ndagitari waneanire mukorogo uyu riu moka uthio wakwa ni uthukite muno rora thundo ici do something na ndirenda by Saturday ndirenda gwathio hiki ngoria mundu ndagitari ni aweka miujiza reke tu ethimo na nigetha tukorwo tugithie na mbere na kwaria na ndatwero ndina gathiri kwina gathina ga thimu kanini ni karakorwo gagicugurikira thie na mbere na kuhura ni tugukorwo tukiamukira thimu icio ndo ndirona twina ndagika kadha wa kadha na nigetha tukorwo tukicokerio ni ndagitari uhoro wigie gothi ina wathuri magiaga thundo ni kindagitari athuri nao ri mathina mao ti maingi uguo wa mbere makia thundo no undu wa hormones icio nacio ona ni mari hormones gutire mundu tari tu hormones haya koguo ona waku akirakara hwaini ona tu hormones tu iguru ana thuri mari hormones icio gutire mundu tari hormones mood swing one to swing tu no riu ni ciao itigikorwo cinyingi uria cianyucikirwo cinyingi so they will also get ni undu wa oiliness ya gothi ni magiaga angi nao ni magiaga ni undu wa kwenjwo kuri andu mekwenja makagia thundo guku na angi makagia thundo haha thutha no kaingi ciuka ni undu wa kwenja na kanyui ungeja na kanyui especially agoro ni undu wa njwiri cithia cigonyete uguo ri ni majagia kugia thundo haha na gwikirwo kati no uria tuga tanya janginya unjikire kati na haha ati wona gweta hena raini haha ri iyo nao ni tumaga mundu agie thundo icio koguo nao acio ndimeraga ndugeke ati ndukenja na kanyui huthira trimmer you know a trimmer ndiri hindi thiaga thi wa gothi kabisa uri urenjaga it will be a neat shave no ugakorwo iguru wa gothi reke tu ethimo hello hello my sister kwana atia we kai wathire ku we erbe kirofi kuma mai wage sigine na oru Tradete guthigo thomera maundu ma thuri kuria AIC karate na ivata wiki mwere kwa tore ikirete ni getha twote gukorwo turi athuri kiari muno wa kanitha kabisa tugacokeria Ngai ngatho no sami watamtakire ndakimuvire kumkere aturomboirie muno na aturugamirire macambiki mena ngura na ngigicokia ngatho niguo wangecio njitikiri ngeithie ndagitari ndakurutira ngobia tene mawangeci maundu mangi tukoragwo namo miri ona niturigagwo kana ni miri rathimira kutu maundu tungi na ndagitari ni aratuteithia niguo njoria atiriri ihoha ndagitari ri ihoha thundo yo ihoha niki gitumaga thundo yo ihoha gakorwo etahanaine na thundo iria ingi arafu neturigagwo muno ihoha tuonaga muno rigiuka kundu kuria kwihithite niki gitumaga rikorwo rigiuka kuu kwihithite rikaga guka andu peni na nigetha
ndagĩtarĩ nĩ ũkũrĩ nina piũ rĩtikanacoke tondũ ndonaga kaĩ nginya rĩrathiĩ na kũgwatania rĩ. Mũndũ ekaga atĩa ndagĩtarĩ? Okay. Arabu thundo ici ingĩ cia homa ndagĩtarĩ ciũkaga haha maniũrũ-inĩ rĩ. Ũguo nĩ kuga he homa ĩkoragwo ya thundo na ĩngĩ ĩtarĩ ya thundo. No twende tũtarĩrie homa ĩyo ya thundo nĩ ĩrĩkũ? Okay. Nĩgetha tũhote kũmĩhepa mũno. Very good. Thank you mũno Kirobi. Thank you arenda Kirobi wa Ngeti na ndamucokeria ngatho Kameme TV mũkinyĩre o hau ũguo. Thank you mũno. Asante. Twende mwiki. Wakĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru tũraria na ukuma mwena ũrĩkũ? Munyere wa Mbarire o ya barundi wa Nairoko na Nakuru County kuma Kabatini. Nĩguo Munyere. Ngeithĩria ndagĩtarĩ au ngaigua nĩ aratũruta morutani mega. Nĩ ageithĩka. Right, reke njũrie atĩrĩrĩ. Nao aya mehakanagia ũgakora mũndũ ararĩ mũirũ ũgakora nĩ erũharĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo na ibeti na ngori tondũ harĩ ũmwe njĩrĩgĩte kuona ũthiũ wake nĩ wacenjirie biũ akoragwo e maroro. Ndagĩtarĩ hihi angĩtara andũ acio matakenagĩra mahana mwenda atĩ gũkĩgarũrũka warĩ mũirũ atuĩke mwerũ. Nĩguo Mbarire. Asante sana. Thank you mũno. Reke tuwe ya mũico. Hello. Hello, tũraria na ukuma mwena ũrĩkũ? Ũraria na nduta kuma Kiambu. Kiambu nĩ kwega? Kiambu nĩ kwega na kũhorera. Aria na ndagĩtarĩ. Rĩu kunyaka gĩthi ndagĩtarĩ mwega. Ndĩ mwega mũno. Ngwenda kũria atĩrĩrĩ. Nĩ waiga kĩrĩa ngothi yake ĩkoragwo maguta. Koguo nĩ ngwenda kũria atĩrĩ mũndũ arĩa mwana ngothi yake nĩ ĩthũkaga ĩkahana stretch mark. Mũndũ nĩkĩo ũngĩka cithire kana ndewa-inĩ. Nĩguo. Haya. Asante. Haya. Twambe tucokie icio. Twambĩrĩre ladies first. Mũndũ agĩa nda stretch marks nĩ ciũkaga na ciũkaga nĩ ũndũ wa ngothi kũgucĩka. Na no nda to nĩnyonete irĩtu. Gũtirĩ handũ itangĩũka. Ngĩonaga irĩtu angĩ matarĩ magĩa menacio. No ndũ ũria nĩ ũndũ wa nda. No gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩa stretch marks. Actually 99% ya atumia othe mũndũ wothe ũrĩte wegega kidogo nĩ marĩ stretch marks. No kũrĩ andũ ngothi nĩ mĩthemba ya ngothi depending on ngothi yaku ĩyo nĩyo ĩtũmaga ũgĩe na kĩ na stretch marks. No njũrage ici cia ndarĩ cia hĩndĩ ya kahinda rĩrĩa wĩna ndarĩ nĩ wega mũndũ akahaka maguta. Gũtirĩ ndawa ũngĩheo ona icio igua irerwo taũni atĩ wĩhake kĩna wĩhake oiru icigana ona ndikwenda gũcita marĩtwa icio no gũteithia mũndũ nĩ ahake kwanza rĩrĩa wĩna nda rĩrĩa nda ĩyo ĩrathiĩ kĩambambataga rĩ nĩ wega wĩhake maguta nĩgetha ngothi ĩtige kuuma ĩtige kũgucio mũno. Maguta ma gũkama namo metagwo maguta ma ng'ombe to magĩrĩirwo kũhũthĩrwo nĩ ng'ombe. Koguo ti ma andũ. Nĩguo memotire andũ. Andũ nĩ mamendete to me raithi. No ti atĩ nĩ ũrĩa kaingĩ reke ngwĩre andũ nĩ magĩaga reaction. Ndũrĩ weyũria maguta mau ma ng'ombe makorwo meki kaingĩ actually makoragwo me crude na wathiĩ njarĩ kaingĩ tarĩu nĩ tũrona andũ no marahĩa nĩ riũa because you get photosensitivity. Koguo he maguta maingĩ mũno ũngĩhaka especially rĩrĩa wĩna nda nĩgetha ngothi ĩtige gwĩka atĩa kũgucĩka. Gũtirĩ ndawa ũngĩneo meria stretch mark ĩthire ndũkebũthe nacio. Haya ũyũ ũngĩ nake wa thundo cia ici ciũkaga kanua-inĩ ĩyo citagwo herpes. Ĩyo ĩtagwo herpes nĩ homa kihuti. Ĩyo nĩ yũkaga na nĩ igwatanagio mũno. Koguo angorwo wĩna homa rĩ ũka make sure nĩ ndũrakuhĩrĩria especially area no ya andũ arĩa angĩ tondũ gũthiĩ ũkĩmaneaga o mũndũ kadosi. Museveni araugire kanua nĩ gakũrĩa irio. One ĩna gakwaria. Nĩ gatigĩrwo maũndũ mau mangĩ mothe rĩ nĩ kaheo break. Nĩguo. Haya. Auga ihũha rĩkĩrĩthia. Ihũha nayo rĩ ihũha rĩ andũ ihũha rĩthiaga kũrĩ andũ gũtirĩ handũ ihũha rĩtangĩthiĩ twambe tuge ũguo. No kaingĩ mũno rĩ andũ mamonaga kũrĩa mehithĩte tondũ nĩ ũndũ wa hygiene. Nĩ ũndũ wa gũkorwo ndũrethamba kana nĩ ũrethamba no nĩ ũndũ wa ihenya wa kũharakia maũndũ rĩ gwĩ kũndũ ũtarakinyĩria nĩkĩo kuona ihũha rĩgũka. Wa kerĩ ihũha andũ harĩ ũndũ metĩkĩte atĩ ihũha nĩ rĩthamaga rĩkauma haha atĩ waga kũrĩthondeka harĩ kuma haha rĩthiaga aca. Ihũha rĩ affectagwo harĩa rĩrĩ no ũgĩe mahũha kadhaa tondũ angĩkorwo wĩna bacteria fulani ĩrĩa ĩrakosi ihũha haha no ĩthiĩ handũ hangĩ na ĩkosi ihũha. Mahũha nĩ magwatanagio tondũ
bacteria ungikorwo taru gutiri mundu tari na bacteria onawe na ni tuikarite haha tuikareire million cia bacteria no bacteria icio ni safe bacteria nicio iratuma ndurarwara ciguko iguru ikiria na igithakaga football ngothi-ini no riu ingikorwo wike kaundu kangituma balance iyo icenjie ukagia icio ikoragwo irehaga mirimu nwanyita riu ukagia angikorwo we bacteria cia kwitina thina ngucoke ngunengere no ndina yo ya ihohari ona ni ukwanjia kuga ihoha ihoha ni abscess ti thundo ni kuimba gukoragwo uimbite na thiini ri ni mahira me hau thiini ihoha no nginya uheo antibiotic nigetha bacteria itagwo staph aureus yeke atia iuragwo arafu ihoha riu no nginya ritinio mahira maume tondu ni kamuhuko ka mahira ke hau thiini riu ri ndagitari tukirikiririe kiugo kia mwisho kwi Masire Queen aya marakenda kwa Masire Queen maya marehaka ni tumwendete muri oguo na muri airu ni tumwendete oguo rehaka tondu mukorogo ucio ni ukorwo na steroids na ni ukorwo na mercury ni cokaga ikafilitwo ni higo na no itume uwe murimu wa higo kufira itagwo rhinophilia wakeri steroids ni ituma andu ma develop murimu wa shukari na murimu wa pressure blood pressure wa gatatu oguo remota ureheria defense system ya ngothi yaku kwoguo miaka iguka na thutha ni tukwanjia kuona a lot of skin cancers tondu wa guku kwimota kwoguo mundu Masire Queen tujuothe turenda kweruha mumenye when you are black mwathani ni akurathimite kindu twendaga kiiru kieruhe ni ngoro ya mundu no ngoro ngothi waheirwo injiru reke ikare injiru uramieruhia yake no ngoro wi mweru tutirauga andu eru ni oru andu eru nio maratigia no ningire no ningio ngoro wa mathire wi no na ndagitari aria gitumaga no ndauga atiri andu eru ni wauga andu eru ni ega na iru ni ega yes mundu wothe ngothira waheirwo natural ni njega ndinakiuga ndukamithambie na ndukamihake kirio kwenda no kumihaka indo cia kweruhia ni njuru na maisha maku ma thutha ni meguthuka na ngothi yo no iguthuka kiugo kia mwisho ya mwisho ni atiriri andu ni mamenyerere ngothi oguo igua wa makio ngoro ni ratura wagia kaundu ngothi-ini tiga kuhuthiriria to no gakorwo gakiuga na ku thiini ti kwega niguo thank you muno ndagitari na ni njoto kuona na muthenya ungi twariririe maundu maingi megie ugima wa mwiri wathie Kenyatta ri tukimere ni tumendete na ni tumahoyagira magithondekane wega amen thank you muno tumana ndagitari Kamuri Dr Evans kuma ndagitari nene ya Kenyatta tukwaragiria uhoro wa ngothi na maundu maria atuthomithie ni atiriri wiyende kana wi muiru kana wi mweru wiyende acoka kwira atiriri straight mark tiga muthumburagwo ni indo cia ndu straight mark ndiratura uthiria ngakugwetha muno guhake ngothire gwetha andu ndakwirire mundu uria atagukwenda na straight mark athie ethe utari ni ukona mundu egukwenda o uguo ri mundu utarakwenda wi muiru ri ndagithie kuri America o ya thungu utindire ugithumbura ati anga wi hake anga andu anga wi hake ucio ni urimu